broti ici cikondo kwina mai na thitima na mathukuru na thibitari odo mwe society everything ni kondo guthiite na mbere muno makiria na ni kuratanywo gwakwo barabara nene ya the Greater Eastern Bypass na wabici cia county thogora wa broti ici no ya gukorwo kinengererio kuona broti no ro muthenya hatari marihi kuhoro makiria mariria kwitukira 0727 724 890 202 0724 890 202 kana machere wabici-inĩ ciao kuria Ruiru Town Gitumba Plaza third floor room number L20 kurigani na fegi ya Cooperative Bank kana kuria Juja Farm Center Arc Building gorofa ya mbere marakwira for your better tomorrow as you know still shelters ndenda tuko tugithie thiini wa mene tiganite ya bururi guku tukoro tugikimenya maria maragithie na mbere tukwambire na waini na wakiarie kuria mwena wa Kirinyaga na aranyitana na badi ya wanuma makiruthia ya kunjeru inyawire agambea eyokere aganguko nyotere ande nayo ya wendo no wonge nyotora ewa utyo kirelu opa utyo joero wa utyo ndege monye ndinyo ko imagine dinda ewe ne wotumaga enienjite maithori indiryo ete wendo waku wothe ndari ewe ne wotumaga enienjite maithori indiryo ete wendo waku wothe ndari eyokere yanguku nyotere ande nayo ya wendo no wonge nyotora ewa utyo kirelu oka utyo johero wa utyo jegeke munye ndinyo ko imagine diga gwekenete muno gwiganire muno nindolaga mami eyakina zosoito una mandora nete muri dinga desa muno anaora baba na mami ore mwengane nyate oikiwe mulio ae we mulio oikiwe mulio ae oikiwe mulio oikiwe mulio ae we mulio oikiwe mulio ae oikiwe mulio na chari ega gwekenete muno chari na demu ega gwekenete muno ndola gasusu akina gukabito ora matora nite mole dinga desa muno ngarora baba mama miore mwenga menyate oiki emoleo ae emoleo oiki emoleo ae oiki emoleo oiki emoleo ae emoleo oiki emoleo ae oiki emoleo yes so hiki muri nato gwakigwa kihumo ni atio muthi turakinyitanira na bandi ino kuma kaunti-ini ya Kirinyaga na hi muthenya wa muthi magitwirie no nginya makiririkane umwe wao no ria magikoretwo magikihura nake kana magigithaka nyimbo ici cia one man guitar makiuga no nginya makiririkane muriithi John Walker gukigerera nyimbo ici no kera tukiani na undu mahe oda gikemo matana gitutwara ringi rwimbo-ini magiko magituhutiria nyimbo ingi ta igiri uguo magikoro magigitwira hi muriithi John Walker kana mutigairwo na ikurwa ikihuruka no ikorwo ikihurukio kiumia-ini giki maramwe na njire hana tena ringi ni maguthi na mbere gukiga nyimbo ici eke twambiririe nawe oro haha na ihenya hiyo gitwe muriithi John Walker murakoragwo inyuĩ mwita ahori ya guitar no one man guitar murakoragwo mukimuna na njire iri kuringi mamunaga eta role model kuri inyuĩ mwikoretwo mugithaka nyimbo ciake na ringi in future kana matuko maria mokite muko mukiga nyimbo ciake iguru tujana marito mako hamarito makwa njitagwa Mboni na twina group ya Frankbone Sounds na thini wa Kirinyaga muriithi John Walker akoretwe abana kionereria kia mbeu njithi andu ala mabota gukorwa magikuria gitaranda cia wini na nitukorwa tugikenera nyimbo ciake muno na makiria ria turathi kuina nyimbo combination nitukorwa onake tukimwingeria thini wa combination iyo koguo nitwendete nyimbo ciake na nikio turamuririkana na njira mwanya muthenya umuthi tukauga ati rwendo ruru aronanitie na ugi ucio arari naguo tuguthie na mbere ona thu tugikuragia au tukirumagirira njira teo nigetha na tuhote gukora tukihanda muthingi mwega thini wa mbeu njithi
ha reke twarie na muhuri wa ngita nake agituhutherie o ciugo cigana na cia Mũrĩithi John Walker uria onakimwe na rĩngĩ nake ndĩrona gona akihũrĩra ngita ĩno rĩrĩ mũgũkorwo mũkĩmũrikana njĩra ihana atia atuge John Mũrĩithi John Walker nĩ ta our mentor kũringana na mũinĩre wake na ngia ciugo ciake cia nyĩmbo ciake ukaigua nĩ irakũgucĩria ngia wĩini-inĩ katuge nĩ our role model. na rĩngĩ o kũhutio hanini inyuĩ rĩngĩ mũkorwo mũkĩina kaunti-inĩ ya Kirinyaga rĩngĩ nĩ mũthiaga nginya magongona-inĩ mũndũ angĩmwĩtia igongona-inĩ mũkorwo mũgĩ-perform nĩ mũgũ-perform na rĩngĩ mũndũ agĩkorwo akĩmũkinyĩra na njĩra ihana atĩa tukoragwo na ngurubu ĩho ĩtaga Frankborn Sounds na tukoragwo twĩ gatimu ka andũ athatũ hamwe na mũhũri wa ndarama tukoragwo andũ 4 in number koguo na ngia MC na nĩ tũthiaga ũthoni-inĩ ũhiki-inĩ ũngĩtwĩta gũthĩ nĩ tũthiaga na rĩngĩ mũndũ angĩmũkinyĩra atĩa na namba tũgũtiga ĩno ya 0713 374 116 kana 0724 351 628 ũngĩtũbatara no ũtwone na namba ĩyo ona ningĩ nĩ tũkoragwo tũgĩ-perform mohiki-inĩ kamweretho na occasion ciothe koguo nĩ twacokeria Kameme ngatho nĩ ũndũ wa gũtũhe mweke o kaingĩ nigetha tũbote gũkorwo tũgĩtambia ndũmĩrĩri kana ona ningĩ andũ magakĩmenya maũndũ marĩa twĩkaga Kiumo njugaga kĩndũ kĩega ũngĩkorwo ũgĩka kũrĩ andũ aya nĩ gũgĩkũria taranda ciao na rĩngĩ gũkĩmahe kamweke kau magĩkorwo magĩkĩonania wĩra ũrĩa marutaga na mũthenya ũmũthĩ ona magĩkorwo magĩkĩhũraga ngita no marakĩririkana ũmwe wao Mũrĩithi John Walker ũrĩa marauga nĩ agĩkoragwo mentor wao na magĩkorwo magĩkĩmũririkana no megũthiĩ na mbere na gũthaka nyĩmbo ciake nĩguo tũgĩthiĩ na mbere na gũkĩmũririkana na njĩra njega kumana na wĩini wake na rĩu Kiumo ngũgĩkorwo ngĩgĩcokia mwaro kũrĩ we o magĩtũheaga rwĩmbo na kuma kaunti-inĩ 20 gĩcagwo Wainaina wa Kĩarie nĩ tũthiĩ na mbere Thank you. Theka kũririkanie ũtheke wenda kũgũa Mũthoni wa ndagwa ũrĩa twĩrĩgĩte nawe Wainaina wa Kĩarie ndĩrona wathiĩ ũguo ũthiĩte rwĩmbo nĩ rũgũkũingĩra mũno makĩria na no nginya tũthiĩ ũthoni waku mwaka ũyũ nĩ tondũ nĩ ũratũinĩra ciĩgiĩ ũthoni mũno makĩria na ũthoni ũcio wa ndagwa ndiũĩ nĩkĩ ũwendete ũguo koguo nĩ tũkwĩharĩria nĩgetha tũthiĩ ũthoni wa Wainaina mwaka ũyũ ndangĩina cio ũthoni tũcoke tũtuĩke noro ũguo aca ndĩna ciringi 60,000 no mbere nĩ Almasi Land Solution Limited nĩ maragwĩtĩra Baraka Gardens Matu ici nĩ broti ciĩ kũndũ gũkũrĩte na njĩra nene Singa bypass na nĩ mita 500 kuma Kalundu Market na ciĩ thutha wa Msigeni Resort nĩ cia 50 by 100 na thogora ciringi 150 warĩha cash na warĩha na deposit kana na installment ũrĩhe ciringi 175 deposit nĩ ciringi 75 ici ingĩ ũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 4 kana mĩeri 6 ũkorwo ndũkũhota kũrĩkia na mĩeri 4